no kugia na thina wa nda kiu ni kindu kia mbere kwa utanuka irio wega na irio cio tondu ti ndanuke wega ona guthio itiguthio wega thiini wa nda ona kugucio thiini wa thakame itikugucio wega koguo the beginning ni digestion utanukire atia how did you chew your food nikio tugoga drink your food don't swallow your food make sure ni wa chew irio ria kwagirire especially thu already twina thina ucio wa nda ugutura nyuaga ndawa na nduguteithika tondu ni murimu wa mirire urathondeka na ndawa na tugaga murimu wa mirire uthondekwo na mirire murimu wa ndawa uthondekwo na ndawa tina kindu ta acute diseases ni ithondekagwo ni ndawa wega fiu kwina indo twitaga cia DNA mirimu iria ithiini wa DNA ni kumanijwo ni ndawa wega fiu but chronic diseases cikoragwo cirehetwo ni mirire wekire uriaga na chronic diseases baadhi yayo niki ni asthma, arthritis, the H pylori bacteria, the ulcers, cancer, high blood pressure, stroke, blood clot. Those are lifestyle diseases. Heart disease, icio ni lifestyle diseases irarehwo ni irio. So no moka tucoke o hare irio-ini ona wina ndawa ici cia kurigiriria kana kuhoreria ruo no moka ucoke hare irio-ini angĩkorwo ni urenda gwithema nacio angĩkorwo ndurenda gutura unyuaga to ti irio tugire irio ciaku cituike ndawa na ndawa yaku ituike irio. So kindu kia mbere ni gutanuka irio uri uratanuka. Kindu gia keri na nikio kina andu aingi muno ni kuria muno. Ni kuria muno na mundu araria irio nyingi na ti quality. You just take a lot of quantity but it's not quality. Ati ni gwicokeria ngatho. Niwona ni Norari irio nyingi tutiguthukumbira riũa-inĩ na turire riũa-inĩ na especially turaria opposite tondu rucini ni wagiriirwo kuria irio icio nyingi na thaa 7 hwaini wagiriirwo ona gukoma utarite niki tondu riria waria irio nyingi ucoke uthii ugakome irio icio ci thiini wa nda hau ni ho rathukia gakuniko karia wanyita kamurango karia gakuingiria irio niwona ni uragathukia tondu menya karia ni muscles na moke na pressure kakahingura tondu riu urire gikima na force of gravity ni waria ngima na wakoma so kuria irio nyingi thaici ni kugutumite andu ingi mature na antacids makiugaga ati matingiria kwanza matingiria tu irio tonini ati riu ku kwanza uruga mucere ati mauga ati ukandugira mucere hwaini na ni ndia ngima ya githei na kona mundu araria thaa 3 thaa 4 cia tuko na nikio urona mathina ma nda tugutura twiragwo H pylori bacteria ukongerera problem ni tondu wanyua antibiotic igathukia friendly bacteria in the gut. So ukinyua ukaigwa ta uraigwa wega warikie kunyua ukaigwa wi wasi gukira uria wathiete thibitari ni tondu it is a dietary disease you are treating with drugs. Ndio andu matigathondeke tondu when it is severe you need something to suppress. Niwona but for how long will you suppress? Suppress for how long? Koguo kuria irio nyingi ukaihuria nda makiria riria wathi gukoma ni urathukia muscles na one of the esophageal sphincter is ni kamurango kau gagwika atia gakuingiria irio so kamurango kau kakagia na pressure ya kuhingura riria gatagirirwo ni kuhingura koguo kahingura uraigua atia ukira rucini urarungurirwo acidity irahaica ikiguaga ugacinwo nginya na thutha nona he mundu njiraga ndaitari ndina kironda ha thutha na ni pressure ya acidity uri muhihinyite ikaingiha to a point that ni araremwo ni kuhihia because of acidity. So aremwo ni kuhihia akaheo inhaler na ti asthma nayo. Oh my god. The problem started from the gut. Thina ni kumanda kuria irio nyingi especially you eat a lot of food ugakoma. It's very dangerous. Tero kuna mundu rutaga wira utuko. Oko ni uramenya ni kuna mundu rutaga wira utuko na ndakomaga akomaga muthenya koguo ucio ri ekure irio nyingi utuko tondu utuko wake ni guo rabatara exactly utuko wira no we nduri wira utuko no kare irio nyingi no kare irio mundu agire kuria irio cigana atia na thaa cigana wari irio icio ri na tondu ni nyingi ri wari ari nundu tiro iria ciagireire ri ika decompose tondu the first place waria na wakoma. The brain is the central nerve system. Ikomandaga nda ruta mai ma guthia irio. Without the brain irio itingithio. What? Yes. Ndira gukwira atia ungikinya ngaikara Wangechi umenyaga ohete niguo katiguo niguo
no ngirikia koguo ndoiguaga koguo message no muhaka itwaro to the brain nigetha ikwira we heria kuguru ni urahia. True. So the brain is the central nerve system. Niyo ikwiraga kwina thi na ndawa nyingi nicio cithondeketwo cia gutinia communication ya haria haratura na brain. Yes. Gutinia communication, that communication between your brain na haria haratura. Now I understand. Ukuigua ruo nda ukaheo ndawa igatinia communication, brain irakwira kwina thina nda. Now I understand why doctors tell us tiga gutindaga na painkillers. Yes. Painkiller ni gutinie communication. No ruo ruri oho. Uraneneha. Tiete murimu ni watiga kuneneha. When you do painkillers, koguo ruo rukoragwo oho. Ruo rukoragwo oho. Murimu ukoragwo oho ni ruo rweherio. No murimu no uraneneha. Ruo ni ruo rweherio. Na rweherio for sometimes tondu no rinyua painkiller ringi. Yathira hinya within 3 hours, 2 hours, na 6 hours. Akanyua ringi. And you know, painkiller irehaga erosion of the gut, especially erosion of the stomach. Especially tena andu mendete muno itagwo paracetamol. Ni wamenya ithu tutithoma side effects. Niwona? Wamenyera kunywa paracetamol no nyua ukirore ndagitari yakuirite tondu thiku ici ithu twi mandagitari twi mucina nikio twiragwo see somebody who is a practitioner. Tiga guthi kugura ndawa over the counter. Tondu wagura ndawa over the counter we ndura understand ukunywa thiku cigana kana wiki cigana kana mieri igana. But ndagitari ni atrainitwo muroru anywe ndawa ici for a certain time of period ndakahitukie hau. Ni tondu ahitukia hau ekugia na thina mune. We uturaga na painkiller ukambiriria gwithwa. We nduramenya urethwa niki. Paracetamol irehaga nginya hives. Yes, murimu wa ngothi twitaga hives. Ugethwo ugatuniha, wethwo ugatuniha. Paracetamol kana painkillers ni irehaga kindu gitagwo blood in your stool. Yes. Atia. Yes. Ugethi kioro na is one of the causes yake ya thina wa nda. It's one of the causes ya thina wa nda. Kumenyera uranywa against prescription of the doctor. Tondu we ni unyuaga ukaigua ruo ni rwathira. Na ndagitari ndakunyirira unyuage o muthenya. Tugirire irio ciaku citwike ndawa na ndawa yaku itwike irio. Koguo haria ndagitari akwandikira prescription if it is 7 days he knows why. Ona if it is a month he knows why. Na ni why ndanakuhe ino akuhe ino. Na nikio rimwe mundu eguthi prescription ta diclofenac ekire akome thibitari. Tondu ena kironda ni athia chambua kironda kiria. Ona kana already we handu renda ndakwambiriria kironda kanini na ni wongerera ndawa ikehiriria. So ungiona ugithi kioro kinene wone kioro kiu ni kiiru kiana ta kiraira ta kina thakame ta gitukanite na thakame kaira tondu ni yumire tene na ndunaigua no me nduigua ruo ona utangi kimenya uri menya ni urona thakame yokoro yumite naku kiria igakuruta ruthingo rwa nda mona kana hakakorwo igakorwo igathondeka blister yo yaturika mathakame kambiriria kuma. So we uriciragia ni hemorrhoids but you don't have hemorrhoids. Wagithondekerwo hemorrhoids. Wagithondekwo hemorrhoids wina cio wega ndagitari angĩkorwo ndũrĩ nacio nĩ akwĩraga. Most of the people mona tissue ĩna thakame first thing they think is niona. So abuse of painkiller ĩyo twĩtaga abuse of drugs. Ndagitari ndakwĩrĩte ũguo no we to ni umenyerete kunywa ta mara moja andu ma abuse agatia. They abuse a lot but they will suffer the consequences. Tondu kindu kia mbere wona nda ni irathuka ngothi ni irathuka umenye higo na ini hangover higo na ini cinjira ati we waigua wanoga ni painkiller ne te higo na ini ni gathukio ni painkillers atia what higo na ini ni thokaga ni painkillers koguo kuri andu mena marimu ya higo mathina wa higo na thina wa ini nundu wa painkillers kwa abuse tondu we ndurahuthira within the bad intentions na nduri na bad intentions we ndurahuthira within the prescription tondu ni cirendio ri na we waigua kunoga hanini ukarega gukoma ugaini ciothe inya thaa 10 cia rucini ukwira and that trend during the day you are fatigued, you have headache, uratuingirira ndagitari uratuingirira Nuna ni urarĩo nĩ mutwe. Nuna ni wi munogu.
Ukaongoto ka social media mtu kumugima. Yeah, exactly. So you are tired. True. You are tired and maybe you have a headache na wira katea. Ado makatengera painkiller. But was that the cause? The body is yearning for rest. True. It is complaining of fatigue. True. Bado kuria ukomaga wega. Okay, garura. Kana ugathi short call. Watidwa. Okay, garura. Mutondoro ndirage koma. Otijije kioro ni Exactly. Niki gituma mundu akome. Tugira brain is a central nervous system. Yes. So ogireirio nyingi Otuko. no kome iricio gutiri undu ciekirwo. Oguo komire hau niho itigeirwo. Nginya ukire rucini. Na nikiona andu ngimuga atire ni rucini ndiotaga kuria. Ni njiraga ngoro. Ndahotaga kuria na ararire thata cio tuko sapa. Irio thata cio tuko rarite thata cio tuko. Ndona kuria ndararire thaa mugwanja cio tuko. Imagine. Ona itire irakondo. Itire irakondo. Na arauga appetite yake imeshuka. Erurukwo ararurukwo thukuma iria ararire hwaĩ. Erurukwo ngima ararire hwaĩ. Ararurukwo nginya akagia na muruki moru kanua. True. We call it halitosis. Halitosis ukagia na muruki moru kanua ugatura ubrashagi ugeciria thina wi haha na nĩ irio irabutha thĩinĩ wa intestines. Ata igabutha. Eni. Putrefying food, they putrefy in the colon. Na wenda kumenya food they putrefy in the colon na thina ucio bado ni umwe wa nda. Nĩ ngwĩraga maita maingĩ he mũndũ ũngĩthi kĩoro mũhingũre mĩrango yothe na dirisha na mwĩtie the strongest air freshener na mũkanĩge na mũkamenya ũcio nĩ ing'ania mugaga ũcio nĩ ing'ania. Okay, ro ndanyuaga maĩ. Mũkũma ndanyuaga maĩ. So that kind of waste. Koguo mũndũ athi kĩoro kĩnunge mũno ena thĩna. There is a problem. Eni nĩ kuga kĩoro kĩu nĩ gĩikarĩte mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ na thĩinĩ wa mwĩrĩ kwĩna ũrugarĩ irio iria igekatia ikabutha akireta irio iria ci thĩinĩ wa kabati gũtarĩ thitima ti fridge kabati kabati ũngĩkĩra irio thĩinĩ wa kabati for 3 days rĩ ũgaukunũra ũkũigua gas the first thing then mũruke mũru then waciĩka ũguo rĩ cina mamira the same thing happens in your colon. The same thing happens in your colon because you're supposed to eat and remove the waste. So andũ aingĩ wakora atĩrĩrĩ nĩ marathiĩ thikũ ithatũ atarĩ athi kĩoro kĩnene na ona kwĩna angĩ mathiaga kĩoro every day but wa compare na kĩrĩa arĩire arathi tunini ũcio nĩ constipated ona gĩ soft you are constipated. Andũ aingĩ moĩ constipation nĩ kĩoro kĩũmũ aca kwĩna andũ matarĩ na constipation no mathiaga kĩoro kĩnini nĩ ũndũ wa kĩ peristaltic movement nĩ harĩa ndekahinya ĩkarekia nĩ thũku. No ndo muscles icio irathũkio nĩkĩ nĩ gũkorwo irio kana gĩko nĩ kĩraikara mũno thĩinĩ wa nda gĩtaumĩte nĩ tondũ ndũrĩaga irio cina ndigi. Wona ndigi ũrũgamĩrĩre hau tondũ rĩu nĩ watwĩra maũndũ maingĩ mũno rĩmwe nginya njiguaga ta kĩongo gĩakwa kĩra rĩu wauga peristaltic watwĩra ndigi. Hold on nĩgetha tũgĩcokia ũkorwo ũgĩtwĩra ndigi nĩ kuga atĩa na nĩ wakĩigua ndagĩtarĩ nĩ auga ũndũ ũmwe atĩ constipation kana kumirwo ni kioro to nginya ukorwo ati uromirwo kiumu kiria kiraga kuma waya ukorwo ni uthia tonini onokorwo ti momo no wina constipation ni tondu system yaku ndirahota kurekereria kana ni irio iria ciabuthiire nda yaku ni ciaremirwo ni ciathukirie machini gwitagwo ko contraction cia your muscles nguo ya descending colon gutindika kioro. Turathi na mbere kunyitanira Dr. Rose John na tugicokereria ni agutwira mirimu mingi iria ikoragwo ikirehwo ni mathina ma nda na twira atiriri tigai kunywa painkillers ni irarehe mathina muno mahigo na mahigo. Yes, ndugathi haraya ni turacokereria. Meme TV. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Usitense, jipatie raha na Go TV. I just want to go home. Furahia local shows kibao virahisi na Go TV. Furahia movies na series motomoto za majuu, ujienjoy kabisa. Furahia makatoons na content noma ya kubambisha life ya wajunia. Furahia matimu zako za La Liga, Serie A na ligi zingine mob. Upgrade to Go TV Super leo ili ufurahie more than 70 quality channels kwa bei poa. Go TV, love it. Hihi wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Mtuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Kameme TV muthigi wa rorere tafarira ni yariri na ugima twina Dr. Rose John agithii na mbere na gutwira ohoro wa mirimu ndakwira thii thiini wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Na no gwenda wiki undu mwe we uraje ndorera no thii thiini wa Facebook page yakwa Wangechi wa Kariuki haria ukuona mbica itu na Dr. Rose John niyo mbica ya mbere iria e Facebook ni ugukorwo ukiuria kiuria na ndagika 15 cia mwisho na producer kana director ni agutuhe rutha njurie ciuria ciaku tuthie na ihenya to ndaigua kuri undu kugaga uhoro wa kahinda kuma na wacoka wauga uhoro wa kahinda kununga uru muno mundu agecirie that is normal kahinda wateirwo kununga uru sure point andu maga complain ni agire ni kukorwo muruke but not that muruke ati uraihura nyumba ngima kana ona waruta muruke andu othe makora right yeah that is very ni urakunia tiriri there is something decomposing in your intestines na warega guciruta ni leak into the gut so wiga leaky gut leaky gut ni irio icio guikara muno thiini wa mwiri nginya ikambiriria kuhingura njira ya kuingira thiini wa thakame tondu nda yaku ina thina hena symptom iria ciothe ukuona thiini wa thakame so kiria nguga ni atiriri irio stari na ndigi ona ni twabundithagio nginya twi class 6 7 8 fiber ona na fiber waruga most of the vegetables na overcook twanerwo na maundu maya twanacokerwo wa overcook ni ukiraga fiber kogo uraria cabbage hana ucuru na nginya thibitari tukukara turarugirwo indo ta icio cabbage hana ucuru na ndi murwaru kogo ikundeithia atia ndingiteithia twagirwo gustimirwo cabbage ona ciana cukuru gustimirwo cabbage kuhurithia mwaki mari hana ugu to ni kumateithia muno ni gutuma digestion yake atia irio icio cithike wega tondu ndigiri yari cithiini wa maembe ri ndigira cithiini wa thukuma ri cabbage ri ndigi icio ri nicio ihuthikaga ni mwiri kugucia mai kioro giga soften ni wona cihuthikaga ta sponge wona sponge ungiinya uguo ungikira mai-ini ni wona ina mai ni gucagia mai uguo ndigi icio nicio niguo ciikaga so ciagucia mai ri gikororia kioro kiria kana giko kiria ukambiria kuigua guthi kioro. I get you. No on top of that iyo niyo etumaga mwiri waku o sense kwina giko iga call for peristaltic movement. Koguo irio stari na fiber itari na ndigi icio ni gukira ikiraga thiini wa mara na nicio iriagwo muno ni andu so ugakora andu mena thina wa heartburn severe heartburn mundu ena acid reflux acid reflux tuturaga twirito H pylori na mundu rori horo wa candida H pylori uratura na antibiotic ndio a good and bad bacteria ndio andu matikanywe but for how long are you taking it wakora mundu anywete even 17 kids 20 kids no this is antibiotic and you have a problem with your gut. So how are you going to supplement? Can I supplement at probiotics, the friendly bacteria, twina lactobacillus acidophilus? Those are bacteria in your gut, and those bacteria are your life. So when there is imbalance, you will get sick definitely. So no makaido icio ci balance. Najua maita maigi good bacteria tushie 80%, bad bacteria 20%. We need them in our body. Ni turashi need. No andu mecirige horo tu bad bacteria ni njuru na dara need yo na hanini. Icio ni cia bata muno thiini wa mwiri waku. So irio uraria ri no uri uraria uru ri na ndawa irio urahuthira ri ni wagirwo kumenya atiriri ni njega na nda yakwa. In the first place ni njega na nda yakwa na ndakwira atiriri no unywe ndawa na ndigagucine no ni iracina thiini iraja okaho
o kahora ndagika mwisho ukuona problems ungimenya atia na niona tariu rucini ndungiukira ukore wina thina wa kidney wicire ni paracetamol irio uranyuira ira no ne paracetamol nyuite for 10 years true 5 years 2 years uturite nacio cinyuaga kana ni pain killers wanaturo nyuaga na ndugecirie ukunyua rucini hwaini uigue no riria wambiria kuona hena symptoms cia kuonania wibo thini wa mwiri waku cia kuonania thakame thini wa mwiri waku yambirie decades you have 1 decade 2 years 3 years so it is good tiga kutengera pain killer rora solution niki ndireka no ko ni maitaranywa makuigana na ringi no unywa mai makuigana no kanyua uru na hau ni turoka nda yaku ireaga thina ni kuri irio na mai ukare irio haha na mai meha na niguo ni itangihota kuri irio itare mai tondu nyua mai wega katakati wa irio so when you drink water in between meals that's okay that's okay so kuri irio na mai wikaga atia tugire hakiri irera ciga cia mwiri cia nda ruta mai ma guthia irio ithe tiguo tugire niguo ikaruta mai macio wa ukoya mai macio kada irio tuna mai maya kogo irio icio ciuma cithio 3 hours igathio 6 hours tondu mai maria ni maringirio maguthia irio hinya wa mwasha hinya wa mai ni ta juice ira tuya tukongerera mai the same thing the same so thing what happens you mai after how long 30 minutes before meals or after before meals 30 minutes after meals 1.5 hour na gikoro wina thina wanda ni mathaa maya thaici wina thina wanda uratwirorera wikare mathaa meri nigetha wikire mai ucoke thutha ucio nyua mai ha gatagati wa irio gatagati wa irio ni waria rucini between rucini na thaa mugwanja nyua mai ha gatagati ni waria thaa mugwanja ni wikara 1.5 hour nyua mai kamwira gutukite uria kiri uraria so kwa gukoma ukarehe indigestion ukarehe mirimo ya nda na nikio tuguthondeka na ndikahona tugutura nayo tunyuaga ndawa tondu rakoma uria kwagiriire ugakoma wihuritie irio nda au ni ndiracokera muno na irio carbohydrates ugakoma ucihuritie nda carbohydrates ni njugaga ni njega no ukuria atia no ukuria thaa cigana tondu kuria carbohydrates utuku na ti wira urathi we nduri washman wa utuku kana nduri night duty no uraria carbohydrates utuku is very wrong twarie ndu for example nitugaga maita maingi waria carbohydrates especially refined carbohydrates ni ndunya irio irio iria ciagirwo guthondeka we ni ndunye nigetha ikenie your taste buds niwona riu ciekenie your taste bud you will eat more jua maita maingi nake mwene cio agaikia bendi muhuko exactly jua maita maingi ndathire ruga nyumba zitari ari street ni most of the time wona ni ukora andu maragira raini mandathi handu raini niguo na ndamenyaga matimenyaga niki kiratuma marire raini hau moga mandathi macio mena cama gukira maria makwa hau kari kierekera different nwagirwo ni kwiyuria niki gikorwo gikirite by the way so most of the thing twikiragirwo kindu gitagwo additives additives they are addictive niwona wakorwo we addicted gwi kindu fulani uko ni ndigikarita na itarite kindu fulani so most of the time refined carbohydrates ni ndunya irio ugacoka nicio uraria thaa 5 cio tuku no karia thani nyima ya ngima na nyama na thukuma nduge nginya igatuika brown ugacoka rucini ugathi kwira ndagitari wi murwa ndinakoma ndagitari ndinakoma my dear friends njugaga atiriri tiga especially we are over 40 years when you do 40 years and we are not footballers and we are not athletes na tutirathaka volleyball na wira witu ni uka guikara office when you are over 40 years avoid eating late at night right it's dangerous and also eat the right food right especially I talk about eating vegetables in the evening steamed you can mix different colors purple green orange in your plate Reu director rauga purple green orange moi ketika cabbage domene ndo icio kwena red cabbage kwena white cabbage ino ya purple tukoraga hari ya purple exactly jua ni ya hindi kwena red cabbage na red cabbage ni ndakuria ni njega na DNA na ni njega na red cabbage na stem cells nyinyo ya purple twari horo body defensive mechanism 5 body defensive mechanism na thaici uria turari horo wa ndari turari horo wa microbiome microbiome yes. Na microbiome affectaga 70% of your immunity when your immunity is down it will affect your stem cells
when your stem cells are down, they affect your angiogenesis, the blood and the heart, and the way the blood moves in the system. Then it will affect your DNA. So the father of diseases is the stomach. The stomach. And because of how we eat, uria turiaga, uria tunyuaga, uria tukombainaga irio. Tere uri kuria shafashi ti uru. Na ndukaria shafashi utuku. Nige. Kabori githeri. Korwo wi muhutu piu. Thondeka gatheri kanini, na mboga nyingi. Na ti mboga type ĩmwe atĩ cabbage ya white peke yake. Cabbage ĩyo ndũhure tũthũkũma tũnini na spinach thĩinĩ. Na ikorwo wĩna thĩna wa nda ndwĩkĩre spinach na thũkũma na ka beetroot kanini. Ũkorwo na different color, a colorful plate. Nĩguo tugaga. So no ũrĩe na iciko igĩrĩ cia gĩtheri hwaĩ-inĩ na ti thaa mũgwanja cia ũtukũ. We wona thaa igĩrĩ nĩ ciakinya na ndũrĩte, tigana na irio icio. Kana ũthondeke juice ũnyue ngirathi ĩmwe mathaa ma thaa ithatũ. Oh wow. Juice is easily digested because it is pre-digested. Yes. Tondũ machine nĩ pre-digested. Nĩgũthire. Nĩ gũthire, koguo nĩ gũthia ikorwo assimilated easily into the system. Yeah. Koguo kĩndũ gĩothe ũramenya kĩrakĩra thaa ithatũ cia ũtukũ. Achana nayo. Between thaa igĩrĩ na thaa ithatũ tiga kũrĩa. Ona thaa ithatũ nĩ late. Tugaga na andũ aingĩ nĩ manyitĩte marĩaga 6. They are done with food. True. By 6 they are done. And those people who are there to that, true, they have no problem. Matirĩ na thĩna. Ti arwaru. So kĩndũ kĩngĩ no ũrĩe cabaci haha ya brown. Wona? Rĩu tareke ngũrie atĩrĩrĩ, arĩa maumaga gũkũ thita ta chamu na nĩ njũĩ mathiaga kũgũtha thani ya ngima rĩ. Magĩra matiaga kũnoga, kũrĩo nĩ mũtwe, kũigua hakiri ta ciĩnogu, kwĩnogoraga thaa ciothe, kũigua joint ta iramũtura. Kwa chamu thikũ ici ndiona nogete mũno. Ngothi era mũndũ mĩaka akona miaka yake nĩ mĩthiangu gũkĩra mĩaka ĩrĩa mwĩra. Na nĩ kijana. Nĩ ararĩa thaa mũgwanja cia ũtukũ. Ndũthondeke smoothie half liter ũnyue na ũkome rũcinĩ ũkĩrĩre ngima. Kore ndakue. Nĩkĩ? Ati chamu arauga nĩ wagĩtũraga, ndagĩtarĩ nĩ agĩtũra. And that is why mundu andikite tiri ndagitari ati walienda kwa aunti yake tajiri wakapewa popcorn usiku wa kule ati aliota akiku. It's funny but it's serious. It is serious. Yes, that is why people are addicted. Onekio itonga itariaga utukundi. Ungwani gũtuĩka mean. Wewe ũma gĩcagi wetereire ũka kwa mama wanyu Gĩtonga taũni na tata wanyu wetereire ũheo ngima na nyama. Ũkorwo nĩ tũboga ũraheo hau. Ũrigagwo irio cikĩrĩ fridge ciake. Mũndũ amagia kuga nĩ ekũinũka. I'm telling you, food nicio cikometia andũ wodi. Ũrona mũndũ we wodi na arareherwo irio ciũrĩte hau nginya ithũkage na wodi. Oye, na nicio imũrarĩtie. Na hĩndĩ ĩyo mwĩrĩ wake ũranidi gũtiga kũrĩa, wambe concentrate na mũrimũ. Na inyuĩ no mũrwaru mũratwarĩra irio. Na mũkamũreheria njũru biũ. Atĩ tondũ rĩu nĩ mũrwaru mũkamũrehera chipo, soda, Lucozade, Ribena icio. Kaĩ mũrwaru atwaragĩrwo kĩ? Ati mũrwaru nginya maitho ndakanjĩra atĩrĩrĩ ndarĩ akoma wodi no ende gũkoma wodi tondũ ciana iria ingĩ ciamwĩraga indo icio nĩcio marehagĩrwo. Mũndũ arwarĩtio nĩ irio na nocio mũramũtwarĩre nĩ wodi. Mũgatheka na mũndũ mũkahũra story. Rũcinĩ mũgĩũka mũndũ ndarĩ ho. Na ira nĩ mũraragia. Mũkauga atĩrĩrĩ atĩ ndagĩtarĩ ndanamũrora. But what did you brought on table? Mũkũmũhe. Niki mũramũheaga rĩrĩa mũrarĩ hau. Lucozade na Ribena. Exactly, na rĩngĩ mũndũ ũcio na sugars. The sugars are high. So the best thing when you have any stomach problem ni ku reset. You reset the body. How do you reset? Kuna kitu gitagwo intermittent fasting. Unaona? Fasting ni kwamba gutiga nda yambe ihuruke. No menya kwĩ andũ nda ciao itarĩ ciahuruka kuma rĩrĩa maciarirwo. Kuma rĩrĩa manĩirwo nyondo ũũ. Nda ndĩrĩ yahuruka. Othe kayo tũkĩrĩ. And that's why you admitted in the hospital. Me, I tell you the truth. Ane koriando nda ciao. Kuma rĩrĩa maciarirwo makĩneo nyondo ũũ. Ndĩrĩ yahuruka. No matter time ya kũrĩa. Eating anytime. Ũcio nĩ kĩhumo. Eating anytime, anywhere, anything. They come close. They don't matinda kũmenya. So at the end of the day, akua kikasagi Ngai akona ta gũtarĩ Ngai. Oh yeah. Wona mũndũ onaga ta gũtarĩ Ngai. Mũndũ onaga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tinateithia akakua gĩkasagi ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ndarĩ na thĩna. The doctor is practicing what he is. Ona gĩkũyũ kiuga kũrĩa mũno nĩ kuoria nda. Exactly. That is the truth. Kũrĩa mũno nĩ kuoria nda. So the best thing when we are over 40 tutige kũrĩa mũno and we are not active. Right. Wona
ono aria muno coke uthie gym ucoke ningi ukiuria muno niki ureka kiribena nita kuita ukionoragia ukokira ukirutaga kana uri koyo exactly so the best thing ni ku avoid refined ginya ndĩronire andũ marekĩrwo tũnyamũ tũrĩa tũretwo gabaruni ya ngandũ iyo ni yake urekĩrwo baruni ukanyiha ndirarega ni wanyiha iyo kekarutwo to no irutwo ndĩngĩtũra mwĩrĩ it's a foreign thing in the body iyo kekarutwo ndũgũcoka kũrĩa kuri mũndũ warĩire na etagwo kĩnuthia ndagũtirĩ ndo ya mwĩkire tondu ona ekĩrĩtwo baruni iyo is it advisable wekĩrĩtwo baruni iyo urekirwo baruni ni undu wake how can you tame your appetite True. you know urekirwo baruni tondu rahota ku tame your appetite True. that is the so problem unaona urathinjwo nda ikanyihio kwa andu mathinjagwo nda igatinio guo kanyiha gakatigara kanyamu kanini literally ati nigetha gwithie weight why are you doing that to your system kaiga yagikira nda iyo ri ndamenyaga yagirwo na no haha ni wagirwo wikira zip nini thiaga handu wangicina ndimuhutu piu ndakwira guo na ndimuhutu but I can't eat kosa idio ndimuhutu jira mwiri ndakwira ndukuria yeah I just drink water I discipline my body so tigai kuria muno na tutige kuria carbohydrates muno na tutige kuria refined carbohydrates na waria ukamake sure there is raw food or steamed vegetables na ti matunda tondu ndingi maria matunda muno gukira mboga to mboga itire cama matunda ni mari shuka na shukari so me I talk about diaragia muno every time urare irio ndugie reke gukorwo na irio njithi ta hwaini ndutherukie ndengu ndukarange ndengu kamande kana ndengu cia green wakaranga nduthondeke spinach hau ustimu hanini ucoke wae cabbage ya red cabbage ya white ucoke wae kindu ta carrot ndukiritire that's a palatable plate ucoke ru wae ndengu icio karangite utukayanie na mboga ici ni ukora mo ni kuria giki ni gikarange kina cumbi kina maguta kina gitunguru na kina nyanya unaona kwa ndu ikiraga nyanya ni ugwikira dania na hoho you see this ino ni sweet koguo na haria ni ugwikira ndimu kanini in the raw vegetables kana olive oil ukora mo ni kuria atia no ni tondu andu kuria irio nduge peke yake nikio kwina mathina manda nginya cancer ya nda we no ri wona uria mehagirira mboga nginya ya mukawa jikarite mukawa uguo ri ukona mundu ni etie irio akareherwo irio aikaranga ni etie cai akanyua aikaranga agetia soda agekira ile ndunaga uhikini agikoyo ti mubaruya ile ndunaga uhikini ni toraria urikie kuria uthi ugakue no nikini itariaga I don't eat in events I don't na tigwete ya kana ke I don't the way I see people piling food never serious mareke ngwire alafu na arenda kuria araria nguku ni protein araria mboco ni protein nyama acoke aria red meat na ni protein acoka kaigira macabaci haha acoka kaigira riu macabaci haha iguru alafu ngine matunda agaitiriro hau exactly na anyitete soda igire na haha atagwa gikuyu so tiga kuria niki wi murwaru don't ask why you are sick why Christians are sick maandiko marauga twikire kahiu haha twathi kwa muthamaki true what does that mean utari horo cio ni wona what does that mean to mwaka uri uthiete handu hena event handu hena gitio kwanza ni to mwaka uri na wari eat choose wisely not everything that you are supposed to eat ati kila kitu ni kiarehwo ukaria andu mambagia kurota na ndauga atiriri tutige kuria utuku hau hena ki utuku andu aingi niho mararwara nda niho rero wina H pylori niho rero wina ulcers niho rero wina heartburn niho rero wina hernia ni uramenya ni kwaga guthi kioro gigaikara handu hamwe arafu nerves na muscles cia kuhiga twika weak kioro gikabiria gwitindika nja oye ukero wina hernia na hernia is constipation utari na constipation you never get hernia how will you get hernia no turaga operation operatwo ukero ndigucoka wikaraga miaka iri gacoka ni ta hemorrhoids and piles hemorrhoids and piles irakozwo ni gutindika kioro kiumu we ni wathinjwo kioro kiumu ni watiga gutindika no igucoka so we need to go back to food what we eat tutige kuria hwaini irio nyingi nduga manyeni maingi wi mutu muno giciko kia kiria giciko kia githeri ndego jahe kana ndego kana mboco citheri especially those people with diabetes how can you eat meat at night and you have sugars and you have high blood and na ndore mena stroke ore ciandu magea na stroke niki ni irio cingihete mwiri giko
thakame ikarituha ikahana ucuru. What? Doctors they say viscosity of the blood. Uriaga irio itari irio. Riu igaikara icetote thiini wa thakame yaku. Thakame ikaritwa na nikio ngwirire. Ati uriaga irio itari irio. Mundu athie thibitari, the first thing ekagwo ni gwikirwo mai. Umuthi nguragia andu thiini wa TikTok. Ndamoria uri wathie thibitari ugakora wikiritwo drip ya cai. Tondu ngianjira nie ndinyua mai nginyuaga cai. Uri wathie thibitari ugakora wikiritwo drip ya soda. True. Ria wero ni ndagitari nduri mai. Ati kana matunda. Kana matunda wikiritwo haria. The first thing when you go to the hospital when you have high blood pressure, the first thing is drip. Why? Tondu thakame ni ndito toshuru. Na irito yetu toshuru niki? Hau ni ndagitari matakinyagia. Niki gitumite thakame irituhe toshuru? Ni giko kuma ku? Kuma irio riaga. Tondu tirio you have been eating refined foods. True. Junk foods. Irio cio yetu cigatherukio maguta-ini. Maguta magatheruka ugacoka ukoya ugekira nda na nda yaku ina thina. It will never heal. Angikorwo ni ukuria indathi haha Wangechi. Wa misi kuria indathi. Make sure aria indathi na lettuce haha na nyanya na cucumber. Wow. No ndukari indathi haha na cai. Mathina matigathira. Ma. Ukurungurirwo ukuibada na nda yaku irituraga yonekaga ta wina poti na tipoti ni bloating. Most of the people they think they have pot na matire ni ko bloat. Mundu ara bloat ginya arahia ginya maniuru. Ndahuhagia kuria. Ati chamwana uri atiriri. He. No tuvenjire, no tuheire menu ya gwaku kuriagwo ndu. Ni turiaga irio. Na turiaga more of whole meal. Taru gwakwa turiaga mucere wa brown. Ni hinya muno wone gwa gukiria mucere wa white. Ni turiaga indo cietagwo quinoa. Icio ni alternative ya mucere ni grain. Etagwo red quinoa. Ni tucamuraga na tugathondeka salad. Facebook ni monaga Adams Natural Health Center. Ona ni wikaga muno ukiria. TikTok ni meka ni ndimonagia ona ngithondeka indo imwe. Haya, ni gwakwa cai aca. Ai. Oi. Ni ndingioka gwaku ndio ni mutwe ni. Ukurio ni mutwe muthenya umenyere. Ukurio ni mutwe niki? Ako ni menyaga ni unyuaga cai ukario ni mutwe guthondekagira green tea. Ndugiturwa. Yes, thondeka green tea. Na ndina types of teas in my house. Ndina herbal tea. Ndina indo twitaga cumin. Ni utwana twaku tunyua kiroko muriaga ki? Irio. Ni turiaga irio kiroko. Na ndu. Githeri, ngima, mukimo. Kunywa tukinyuire mai tukira. If you don't drink water, there is water always. Ona karia kanini karetwo Jeremy 4 years na nikarajigwa. Jeremy okiraga umuonete straight to the dispenser. That is the tea we drink. Tondu gutire ndi agathibitari ongererwo cai. Murega kunyua cai niki? Tondu cai is the major cause of heartburn. It's the major cause of acidity. Tea is acid forming food. It's the major cause of arthritis. Tea is the major cause of arthritis. Kuria kwina heho muno niko kunyuagwo cai muno na niko kwina arthritis. Tondu tea is acid forming food. Tea is a sweet poison. Na tea leaves nduganyite uru ti macani ni ndu aca ni cukari na iria. Tondu ni igagataga ciakinya thiini wa mwiri. Wanyua iria ri fresh ha ni alkaline. This is alkaline. Iria ri metha iguru. No iria wanyua ni kugatari gagataga. Ona ungitahika utahika makumburu. Niguo. And then you have an active or a reactive stomach. Na nikiona ngado mono manyua iria magia na lactose intolerance. Akabia guturwo ni nda. Akabia kuharwo. Chamororia mundu anyuage turungi. Better. Ukira iria. Ona nikionaga most of the Japanese, even whites, they do more of black tea. Right. Than white tea. Right. Yes, why? Because black tea is healthy because okay, tea, the processed tea, nere effect, no tea juru tagwekira iria na shukari. But it is good also tea nituona thini wa stem cells ni teithagia chai. Ni teithagia to one of the antioxidants. Na nikio ri utuga handu akunywe processed red unywe green tea. In the morning no ukira unywe green tea. Ora na thina wa nda etari na iria. Green tea oni ugwikira shukari. Acha urekira shukari na ururu ucio niguo alkaline. Ururu ucio nona kindu giothe bitter. Tondu niguo andu marigagwo. Anything which is bitter is alkaline. Anything which is bitter is alkaline. Hey. Anything bitter is alkaline. Nona? So, rucini mundu no anywe hibiscus, no anywe ndona muthungu thacio thia kinywa tea. You see? Na ndire shukari. Na ni ukuona akinywa ki? Akinywa black tea, black coffee, na maita maingi magekira mai ma ndimo. Wona? Haya hindi ingi ugakora ni aranyua kindu twitaga apple cider vinegar rucini.
tare ungenda ku tame appetite na ungenda shukari waku ndukambate wanywa wale carbohydrates especially those people who do umenye mundu ena shukari jigwa kuya ruthanju jigwa kuya ruthanju mundu aroka gukwira ena shukari na ni aria jam bluebird jam ya mugate jam ile shukari mutheri mundu aroka gukwira ena shukari na aria white ateriwa ni ndagitari aria tunini atiri na thina ni akagikiuma hau badaga hona ndakauma hau true Debe ukwambiria na 250 mg ya dawa. Ugikaranga urathi 500 mg. Ugikaranga urathi 1000 mg. Nikuga atia 850 to 1000 mg. Are you getting better or you are getting worse? And you started with 500 mg. Ugakora wambiria na dawa ĩmwe rĩu wĩna ithatu. Na wĩna shukari. You're not getting better. Why? Because you're not going to the cause. The cause is diet. Lifestyle diseases. Juga ona kwaga gukoma ni ukugia shukari, kwaga gukoma ni ukugia na high blood pressure, kwaga gukoma ni ukugia cancer. Pressure igiaga na ndu kwaga gukoma no kurehe pressure ni ona cancer. You are putting a lot of pressure. The body was created day pressure and night. Ngai ombire muthenya na utuku. Utuku ni thaa cia ku rest. Na ngikorwo we urutaga wira utuku ri du rest muthenya. Nona urest muthenya. No nduguka kuria ngima na nyama kiroko ati tondu ni urakoma, ni urathi toro, ni wathukia ningi afya yaku. True. Kogo we breakfast yaku ni atha emwe tondu urathi wira utuku, urie ranji mugwanja cio tuku ni wona uyuka rucini uyuka mucini mafoga urathondeka tondu ni uguthi toro ugastima mafoga riu weka opposite ya andu aria marutaga wira muthenya no weko ni urutaga wira muthenya ria rucini. True. Eat in the morning. Yep. Ni wona na gikorwo nduri breakfast person kwi andu matari they don't like eating breakfast no magitiga kuria supper ni mekuona breakfast ni maraigwa maria hutu niguo Nona? Breakfast. I'm not a breakfast person. Tondu na yorareire kilo 8 cia ngima. Exactly. Watiga supper rucini no kuigwa wi mutu no uriria. Uriethaga theri haria uigite. Uriethaga njahi haria uigite uka pan fry, ugekira haha tuboga, haria hangi ugekira ki. Ngatu guthamira gwaku riu. So most of the time we do jahe, we do dengus, we do quinoa, we do brown rice. Chapati we do but brown chapati once because of the kids unaona no do washiana but we buy bread maybe once not at a bread not muthenya asha na ithu maita maingi twagura mugate ni mugate ukario na nyeni hey kiroko kana wali mugate na cai no ukurugurirwo no kugia na thina wa nda tondu cai na mugate riu wathondeka fermentation mugate wina yeast cai na shukari na iria ni ndagagata you are creating fermentation urathondeka njohi thiini wa nda yaku ugutura runguragirwo mugate haka avocado nuona wina cucumber banga iguru wina tuboga twa lettuce banga iguru nduri uguo hana. True. Yes korwo kwenda kunywa cai ndwambiririe cai wikare 30 minutes riu urie mugate na nyeni. You're such a bright girl. Reke tuthie na mbere reke nguririe ciuria igiri kana ithatu tondu na imwe ni zumbaga o ugithekagia haha. Turathie na mbere na kunyitanira Dr. Rose John agitwira uhoro wa mirire nguhupu no murathoma twagukura murakura maitho hau. Nikuri gaita makamatha mathibe nginya producer director ajira woi tuthomire nginya twariganirwo. Haya please kimwe ucoke urikie uge tugucoka tugukorako kuri mundu rori atiriri Esther Hadasa Favor Irogo Wangechi, please ask the doctor if she can be consulted on hernia related conditions in the stomach. Yes, I can. You can. Yes, so parting shot kera tugatiriri muferethi umenye niguo mukwamu kuona mwaka ndi ukwamuri. Yes doctor, the first thing. Yes. Na ni ukuona mundu ungi aturaga akurutite ku nda yake wa mukwamura ekuona blood. No ni arutaga thakame no ndari amenya. So ekuona blood na no ne kiuma fresh ashirwa aikaida arwara no. Wina thina nundu akuhuthira tugire irio itagiriire na kuhuthira dawa kuringana against the dagitari. Right. Kindu kia mbere kiria twikaga ni guthambia ndeno yaku. Na twathambia nda tugire giko kinda gikuingira thakame thakame kurio ni mutwe kunoga thina wa ngothi kuturwo ni joints mathina macio mothe maumite nda murimu wa shukari murimu wa pressure mathina macio mothe maumite nda. So what are we supposed to do? Wina murimu o wothe wina H pylori wina heartburn wina anything gas bloating every time nidakwira no ni gidi nagwa maundu mothe you need to come to our clinic. True. We sit down, we consult. Yes. And we know the way forward. Aria mokite they are smiling. Yes, they are smiling. So mokeko
Okay, ninguma namba ciakwa cia thimu nigetha ningumatumira kuria ngoragwo to twithika na Ikuru na Nairobi. Namba cia thimu ni 07 23 390 411. Dr. Rose John, namba cia thimu ni 07 23 390 411. Mugani juga namba na hinya muno. Jokere ringi. Haya 07 23 390 411. Dr. Rose John, nutritionist and detox specialist. Facebook page Adams Natural Health Center. I'm the founder. God bless you. Kabisa. Maundu mamothe uthomaga ri? I do a lot of research. Wow. Na ndagithomire cukuru. Geithia muthuri na twana? Nigugeithia Masi, Brasere, Kamau na Jeremy. Jeremy is my husband and then I have Jerry in my house. Right. So nimewasalimia sana. Wanasikia Kikuyu moja. So nimewasalimia sana Brasere, Kamau, Masi. Brasere is a nickname. His name is Douglas. Yeah, his name is Douglas. Douglas, Kamau, Masi, Jeremy and Jerry. Right. Nimewasalimia sana. Mom is happy. I love you all. Wow. Yes. Nigugeithia Brasere. How are you? Thank you, Doctor. May the Lord bless you. Amen. Uthie na mbere na kuhegana nigetha uthomithie ruriri. May the Lord bless the work of your hands. Amen. Thank you. Tugacokia ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ gũkũ nĩguo Kameme TV muthigi wa rũrĩrĩ na niĩ njĩtagwo Wangechi wa Kariuki ngwĩraga ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Jesu arauga kĩrĩa kĩnene mũno nĩ wendo, wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete na wambe wende Ngai waku nĩgetha wende mũndũ ũcio ũngĩ. Mau mangĩ nĩ others. Na nginyagia Sunday, may the Lord bless you and protect you. Bye bye. I love you. Mwah. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Jamani